Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Lakeview mwena wa Naivasha kũrĩa kambuni ya Vegpegro kũhĩtũkĩra Purity Njui yanĩrĩire mũbango ũyũ yugĩte mũbango wa kũhe arutwo matanyihĩire 1,500 irio wambĩrĩirie na cukuru ithatũ cia mũthingi gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha iria irĩ matũra-inĩ ma Kĩhoto na Karagita na kuga marĩ na ũnyitanĩri na honge cia borithi iria igũteithĩrĩria mwena-inĩ wa ũtambia wa maĩ ma kũhũthĩka nĩ arutwo. Today we are here to share the Valentine's love with the children at Lakeview Primary School. We have brought them red roses, of course, but beyond that, we want to share lunch with them every single day starting today. So we are officially opening a kitchen and a dining hall where all the 1,500 children will get a balanced meal every single day from the VP group. Muthenya umwe mokite kuhingura kirathi makiona twana turaringika ni tondu wa riua na tukimera the fact yari ni kuhuta, koguo makiambiriria project ya gwiciria uria mangiakira Lakeview Primary dining hall maheage ciana irio. Mũbango ũyũ wa kũhe arutwo irio tũhũ ũratanywo kũnyihanyihia mũigana wa arutwo arĩa mararemererwo nĩ mathomo. MCA wa wodi ya Lakeview Alex Mbugua akiuga arutwo aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũcokereria mathomo mainũka mathaa ma ranji, noguo mũbango ũyũ nĩ ũgũtũma makindĩrie cukuru. Ciana nyingĩ ciumĩte slums itũ ya Kĩhoto, ingĩ cikauma Karagita na ingĩ nginya street families cikoma gũkũ taũni matikoragwo na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ciana ciothe ireheagwo a meal a day, so for the very vulnerable nĩ tũrĩ metĩkagĩria at least magoka na gatin nĩgetha magakua irio. Riko rĩthondeketwo na njĩra ya mwanya rĩa mũigana wa ciringi mirioni 6 nĩ rĩrugũrĩtio cukuru-inĩ ũyũ. Mũthenya wa mũthĩ na gĩkeno kĩnene kĩingĩ mũno ta MCA wa gũkũ Lakeview, tondũ ũngĩrora haha ũguo mũthenya ta wa ũmũthĩ twĩna mariko, twĩna riko haha thutha wakwa, twĩna dining hall ya ĩrĩa ĩngĩ occupy ciana 400 gũkũ ũguo. Cukuru wa Shamoi ũndũ ũmwe na Nanyuki Special School onacio nĩ gatagatĩ ga cukuru iria igunĩkĩte na mũbango wa irio ici cia tũhũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.